kawaida mwamukiri Tato ni hare tutinayo kindu gito fuel levy. Yes. Igoti riu ria fuel levy. Na indo nyingi cia thondekwo ri gitigie kuagwo na bara. Yes. Koguo na manufacturer mundu uronjorithia guthondeka kindu ri. No ari ongerera thogora ucio ha. Thogora ucio hau. Na in that light ri Wanyonge wa Menioba jarie na Kenya Power. Ndio kana ni possible. Muno ya makoro makiri heno yetagwo ni kwina rihagwo mbere prepaid ino ya token. Yes. Ndwire unyinge cia gitwekire ri urihaga kabere. Slowly moving. Utire kira gya gukate ati gya guthomerwo mita na what have you. Ugatumagirwo biro na box. Cia kaditha. Kana cukuru iria i hakuhi. Yes. Kwena maru wa mathitima. Na nĩ maroneka ta me maikarangu. Ndio. Na makona basha thaka muno ina gacicio. Kali ukurikana maro mako ma backless we mena gacicio. Ni tuani. Mecha vitu na mashini. Tabuleta. Leo diko jero makire ya prepaid. No kwe Wanyonge marauga atiri. Mita icio ci muno cikoro haha thi ndwe broti nyingi cia kirwo na system ino ya thitima atene. Wiring yuma ha ruguru stairs. Leo mita icio ciothe ri ma upgrade ri. Cio kirigikirwo ha. O haria socine. Yes. Na ni ukora mundu aikoro aringite indo wega ri. Ni uka atukanwo mita yake ni ri kwagikira. We yaku inakuaga na bagani. Torakane cia kana ukaigua era. Twende tukihana ini. Unaona kwe makiatika mandikaga. House number. So ni ugotukanirwo. Yes. Riu Wanyonge ni marauga atiriri. Tinya mtoto ni tura expose thina wao muno. Torio tare thitima ri ni kagambaga. Riu na andu mehe ri makietuka hau andu usoro ni gutia andu meka andu lifestyle audit roti kimonori etiaga ndagigura tukeni tuage inegene hau nekaba kora uni cia thire bio kaiwa ruga kongerera inegene ona ko wikara ground floor ukoro kwena andu matindiketwo ni maisha na atano ri ni ukwaga toro ne kwaya ya tu machini tutu tosi kwana tare mero ndikandi cici nguranetio Nwe na onekana ha evidence todo broti ngima ne kurona kana jiko hakuja kowo wekuo wakarioki kameke olivia thitima tene atia ono uga ona sina gathina ai ne puti twetereire toto mando ya gekonyo akire haja no aguka we tu haria thino natawa mutune nore broti ngimani ona mundu we haraihu no aciri hau haku riu ri ne kori ndo tondu Eso do my house. Very glaring. We na kogatire sore. Ni mafatie mareho ya turi yokoaga. Na ne kware ka undu kau. Ya tokia ethiko. Yo ka ko haria mita-ini wako na karisavu kanini. Gagwivanga. No na nimafati ringi magathondeke atiri kanyamu gaka undu no gekirwo mute gatige kugamba kukanyamu kau no gakuneane na mundu uka ukurandura kinya hau akiuga
Mundu reke tumutigio na thai. Kenya pa no hati guthondeka kanyamu kena mute. Undu ungigakiria. Eka undu kanyamu uragera I get it. Nganyita. Ni thirire. Ewe akahoria. Sio kuneana. Na gukwaneka. Kwata muico wa mweri uyu ka ukinya muico. Tunyamu tu ne tugambi. Ona hena nduma gwetu goge. No ndo kwenda mute tunyamu tu. Ndiga kuneanaga. Oyo kale kendo. Anigua nyuire. Na you know ona rigi no gaikoro ugacokete thi piu we ugistira guna you small or big way no ona wagekira ri kage gukira kage gukinya ri ona ngari ni rengeji you see thitima yaci rigi ni gukurete ni cia kana no gatina kira to no kara kuwon you are seriously low no naituka irreducible minimum or your lower spectra. No, nigga kiro mute. Ile kararu. Rakera na ndeka mirongo 36. Matha okumithio le petaza patato ni haria tutinayo kindu kanitha-ini karo itigaine nginya ngwataniro itigaine mambura-ini na ki no he undu mukoragwo wikirwo ni athomi muno muno na mathomithagia kindu gitagwo psychology na aria mathomaga psychology ni mathoma hakiri cia mundu yes na kuringana uthuri uria mekite ri hakiri cia mundu ni ire gethimi kia maida maria engeikara focus yes undu uria ungeikara he undu murathi na mbere no korwo ni ura pay attention maximum ati we kiria we maitho hakiri ciaku ciothe ni cieheanite undu-ini ucio yes ihinda riu ri kuringana uthuri uyu ri iu taiko ni undu uracenjia ndukiragia ndagika 20 uthiete muno 30 ugeretie pio concentrate undu-ini umwe na ni mundu mugima hindi yo to ciana ri ukora mena concentration span gwetagwo ya kuma ndagika 4-5 depending on age na nikiona ciana cia nathari ri ni mabundithagio aco kombo gutigana nao to mwana na nathari ndungimuhuni undu Omoyekia leka ya kanana ni ariganirwo uria ugire ya mbere yes uguo ndi mutware kahora no mucokerithie nikio macora wiki ngima concentration span ya andu agima nayo ri no tagu no tagu kindu kiria gituma mundu concentrate muno arumeri ni kindu ta muvira to nayo ni matumahana ta magegeara kuru ni kugega undu-ini twena guo ucio ri ni dynamic ni kuwa ni undu urathi ugicenjagia ugithakaga na meciria maku no ru kindu ta miario ri ndungithikiria mundu akiaria mathaa meri no menye uria wothe kugaga Ataiko is a very good comedian. Very good. Excellent. Kana motivational speaker wage kiro kia mafururi kia ke mafururi atudure wothe arauga ni arahota gukunika no mundu radia ta Pierre Lumumba kana ta Pastor Jane na Julius heyo kana JJ mundu ra twarithania maundu uguo concentration span ni hege kani undu mwe kwa ndiro tona iwara hujia na toni emwe ngwenda kamoririkania ate maondo macio no mare hau it becomes a lullaby na rĩu andũ a Ngai tũgũthiĩ mabuku-inĩ arĩa makoretwo magĩtungata njĩra ĩmwe na ĩngĩ ngwenda kũmũririkania atĩ maũndũ marĩa makoretwo marĩ ho nĩ maũndũ matananjia rĩu nĩ maũndũ ma hau gatene na nĩ ngwenda gũcoka harĩa ũguo na maũndũ mau mahana ũguo ngwenda gũthiĩ oro ũguo thiĩte na njũria arĩa me harĩa ũcũngire Nĩandũ acio nĩ mũrorio nĩandũ acio nĩ mũrorio mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũguo mũnyitĩrĩire maũndũ maya nĩ marĩcoka kũgĩa igai thutha-inĩ wa ũhoro
You are asleep. Now, what is my case? Ando ndathie githomo ro guo muthuri umwe ki affect one riri that concentration span syndrome. Endo ura mundu ona kanitha mundu ni araturuka no ni arageria no he haro tangirwa no hoji ukamuhotereria ovio. Yes. Umenye ni uri andu maikara kanithari ni wahuta na ndurathi around, you are seated ndurogoka nduri uthie thimu-ini ndurika atia wiha nduri heherera mundu mwarie. Yes. Muthe aturuka oka hora Ande kwa jero mundu etua ati undu ucio ndunahanika kaingo sunga ani othirokire etua ndui ukageria kwihura othio. Muthuri uyu etagwo Elijah ri arakihotwo ni gatoro ovio. Yes. Na arakiwacunga gucunga uria mundu ona no kanitha mundu acunga mutu ukarora iguru. So it's very glaring that you are asleep. Riu ari arokire ire ri arakoia andu marugamite. Riu kihujo ni githirire. Yes. Arakora andu marugamite maikaranĩtie now. You see, naturally ukigeria ku adapt na ihenya ni wokira uguo ni hako ga snooze ya ukota uma bururi ungi ugikoya rada. Yes. Ararugama here tondu andu angi ni marugamire arehanda here ukati alagwa thengio mona muthuri ti Elijah mwandike ngiri 10 turenda andu tacio mararugama na kanitha kare bia irarugamagirwo utungateria kwa twanira atiriri mundu ukurugama na ngiri 10 rugamai na iguru thengio muno Elijah no ndocio ni mwega tondu nduri weka uguo ringi mwandike ngiri 10 people's warden na ndo mugie challenge iyo riu nake aroria ni cia ndu ngirisi 10 ni kuya turayo kana ni kuyandikithia no ngai no gota kwagiu na mutungatiri ona ndio weka mero-ini riu niwe wambe witikire status quo ni gweka disaster management thutha-ini Roma ikarathi no araheherera andu ni cia andu mbia ne mwako 10 tokoretwo mundu wa 10 arugame mutungatiri ukariganirwo ni ni tu niwe utirugamire mundu mutingejera njikarethi ne toro we waku na ningwiraga ivyo ne twakugira ivyo tiwe wero wehanda wetha mweria na mbere ni gwetha na no ndira na andu oka people's warden hanini soka kamuhenderia riu ri ikomire mwandika ri ndwe twe kanitha-ini wa Ngai kigongona-ini ndikwenda maheni weri ni ukumenya uria ugucenjia ona ni ukinjuwi nyona kuma twanjie thoko cia kanitha indo iria ndanahotha guku itingie kinya ngiri icio 10 nani uguo niguo mundu ekoraga nginya ni uhonokire ugokira ukaigua thurigie imumumbe moko ndwiuma na toro riu umenya uria kurathi mahoya-ini nitwakena ni mundu ucio wetikira nitwena nyamaru muno ni njohi umuthi unianegia na muoyo waku we ndahonoka ndingigithura no mutiakihithukira muno mundu ndahithukage ni gwakua kuhonoka ni itua ria mundu niwe urugamire atiriri we ndahonokagia biu riu ni wakihoerwo riu koguo riu ndi ibuku-ini ria muoyo
kero ondo cio wahaneka gũkũ thiri ona igũrũ nĩ wakũngũĩrwo rĩu nĩ wĩthagathaga ũke tũkwandĩke kĩũngano-inĩ gĩa athuri ũguo rĩu ndikũgera harĩa ha kanuthu ndũkũgera wagĩtĩkĩra mwathani kĩrĩa kĩa Ngai temera atina ĩ hau tũtindĩkane na ũhonokio ũyũ nĩ wangorerera ũyũ mũndũ ndakiuga ũrĩa kũrathiĩ no nĩ ma nĩ gwakĩrirwo ona mũrũ wa mũndũ rĩ kahithũkĩra andũ ta mũitũ We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.